Nyina wa Ciro ni watukenia. Thank you muno. Karibu sana. Ona nyene mwangenia. Ndugekire accent ya kuria kwenyu. Waito mazera. Kuria kwa muiga. Wa business. Na aria ndo mamuonire ni maramuona ati agitengera. Muiga. Makauga ati agithitio kameme. Nduka yake gathie muno. Riu agatunguha muno. Ati riu ni arenyera mena mutumia wake. Mama keep fit. Ucio niguo cai unginyeire. Metha-ini itu. Tameri atirikire no kirauga atiriri. Body exercise profits nothing. We, Waciro. Yes. Karibu sana. Thank you. Nitwarira guthakaria Waciro ya taibaji ntukiria mucana ngai Waciro njira ngai. No igweta wa Njoroge. Wa Njoroge wa Githogoro. No imurio Njoroge araugire ndiwe kuina. Okara gukundu. Tabo kunde cai wa Njoroge. Ke ngwire Waciro. Ni uraigua ithe wa Njoroge. Video irahurirwo akiuma rumu. We tiga kwaria icio we. Tigana na icio we. Ukihiko kiaruga baba. Ate aronirwo akiuma rumu. Atiriri. Ithe wa Njoroge. Na tamakana kairetu kaigana nyina wa Ciro. Kaigana tawe nyina wa Ciro. Takurara konagia guthambia macuka. Ithe wa Njoroge akiwe ni acenjirie we. Akihonokire. Nerahonokire. Ni honokire. Ona akire haha hindi ngi akiuga nginya akiari horo honokio wake. Ati amunyamunyirwo nginya teri wakwa ndaturagia. Ndaturagia nginya teri wakwa koma. Amunyamunywo nginya hinya wa kurura. Ndari ahonirio. Waciro ni wetikio. Sigi kwi ahonirio. Waciro viditele hemo shufa. Atia. Waciro reke ngwira tondu wana Waciro haha. Waciro ni ndade ratwira. No ena mundu. Waciro aria ma ndade gukuigirira. Mwana kewe uratunya no guko. We na ndelu. Waciro ndagathina ka ndelu. Tareke ngwira turacerire hariri. Ona mutumia ndagia. Waciro ni ndamwirire tige kuhingira ndiburu maitho. Ndegwa. Ni ndelu imugiaga. Handu turacerire hena mwana. Yagithite kumucaria kwa Grace wa Samira. Morio wa Grace wa Samira ri. Ena nderu. Stacy ri. Sorry. Waciro ri. Ucio akiga. Ni kirumi. Acuba yete. Arona na magego. Arona na magego tari. Takubai. Mukara jori ukinya muizo. Eri ukinya au. Karibu sana. Thank you so much. Are you ready for today? Very ready. You're ready for our guest? Very. Riu wa Njoroge umuthi ni wathera. Thank you. Ma wathera i. Gai ndukanjire. Tamaka we smart muno wa Njoroge. Ina shati na ndiragurire meri. Ni njega. Ni njega muno. Tamaka irahetũkagia ũguo ndiragura. Ona Waciro ni athera muno. Yena ekira ri. Yagikuha muno eno we nawe. Yakuhe no nake tumateke ri. No ari thoko. Ena tu afu ekira riri. Ekira DH. Cio ndinahũna. Ayala muno. Ona ndoe DH ni ndu iratu cietagwo DH. Cietagwo DH Waciro. Raba icio wikirite. Converse. Ya ndikite na DH. Ucio ni mukoroni. Icio ni mukoroni. Tikana na mukoroni. Ithe to itungati. Na monda kiromagia muno mucibi na thutha. Yo ni rabatira. Njoroge nani. Wena wa Njoroge wa Githogoro nawe wa Gĩtherai. Ni Ngai Tamaka. Nginya gĩtamba kĩu kwagĩrĩra biũ. Afu hĩnjĩte ũrarĩa kĩ? Hĩnjĩte nĩguo atumia gũkũ mahatire makĩnjũria wa Njoroge. Tamaka ti kũrwara ma. No kũrora kĩrĩa ndĩrarĩa. Na kũnyua ka juice ta gaka. Tacokera tondũ wa rĩrĩ. Maĩ ma macungwa na ginger. Nĩcio ikũnditia. Hai Tamaka nĩguo kũhe namba ya wa Chris mwaria atindĩte akĩnjũria ena kilo 64. Acio nĩ njega. Ena 64 no nĩ mũkuhĩ. Aigana rĩu aigana ũũ. Aigana aranjĩra ũi ndwarĩrie mamũthoni ũmũria wĩra wa Njoroge anjĩre ndawa. Agiye kĩrũma kana gĩteng'ere ta mũiga. Nditengerete nĩ ũndũ wa 1 2 3 no nĩ gũkĩrĩra mĩrĩre mĩega. We nĩ wanyiha. Na bayo. Nĩ wagũrire mũgathĩ. Nĩ rũthario. Rũthario coretwo naruo. Nĩ rũthaka na we nĩ ũkoragwo wendete mũno ũhoro wa kanitha we. Tamaka nĩ ũrĩhunjia. Tamaka we nĩ wendete ũhoro wa kanitha mũno ma wa Njoro. Mũndũ abataraga qualification irĩkũ nyingĩre gathore kima. Aca. Gũtirĩ. Tungata kũrĩ ũrĩ. Ngai nĩ witũ na nĩ ũmwe. Niĩ nĩ nyona ũcio twĩhokete. Ũcio ndareheirwo nĩ Terry. Kuma St. Joseph the Worker Shrine kũrĩa Royal Boston. Aya kuma Boston. Mwahĩtania na mũracia kana.
aria manyendete mandugaga na iheo cia bata aria matanyendete mandugaga na muratina na njohi ndamona andũ a mĩrathira rĩndĩ moya kĩnyita mũndũ ũgwĩtwo Gathemba aomba rehe cai ona njakirwo acoka gũcera na Wanyambura etagwo warĩani etagwo warĩire Nyambura ndangĩgũteithia murata no muraceraga na muracia na teri ona tukiri na a new father we kameme-ini itha wa karogo ni father waku ni baba ni a new father baba muciari witu watanahirwo na aciara ithe ni mutigaire congratulations uretwo karogo itha wa karogo gaithe kamũraheo kahĩ mitambo-ini ekuria State House aherwo ku ithe wa karogo meku State House nĩ marũgamĩrwo nĩ Linda mama kana ndũgoke na gũkũ itha wa karogo rĩ auma na mbia cia kũrĩa thibitarĩ hii aka the Don anecio acio ndangĩaga mbia mũndũ State House ngwenda kwambia nĩ marutwo nĩ SHA rĩu mitambo-ini itha wa karogo ithe rĩu nĩ mũcoku Simon Karogo ui nĩ Ngai amũrathime ma Ngai nĩ amũrathima na kana na nĩ aratara mama boys rĩu nĩ tũgũtara baba boys nĩ tũkũmũtara rĩu amenye kũrera mwana nĩ aratarĩte nyina wa Kibet nake nĩ tũkũmũtara itha wa karogo nĩagĩa na kau gake rĩ ona karĩa kanjĩ koraga kĩondago karĩa ka His Grace arauga atĩrĩrĩ kathiago harĩa mathanwa marĩ gake wĩbũta ithe wa karogo reke tũkende karegera arĩa tũramũtũrĩ ekwambia gũcora tene kana nĩkĩo aratũtũmagĩra mbia nĩ aratũgũraga ira tũramwĩra nĩ tũkũrĩa ciake na tũmũgeithie ageithĩke mũno na ngeithie rĩmwe cimu Harris wa Home